diabetes ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgaicokereria ha thĩinĩ wa Kameme TV, ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩa gwĩtwo kuona, na kuona nĩ gwa bata mũno makĩria nĩ gũteithagĩrĩria ũhoro wa kwenda gũkorwo gĩtuĩka kĩndũ kĩu wona kana ũndũ ũcio werirĩria kana kĩu ũrenda all round. Tũkĩrora na of course nĩ tũroraga na maitho ma mwĩrĩ na tũkarora nginya na maitho ma kĩroho. Twĩna Reverend Ben tũgĩthiĩ na mbere ha thĩinĩ wa Kameme TV. No ngũmenyithie atĩ mũthenya wa rũciũ nĩguo 3rd of October we mũikari wa Kawangware na matũra marĩa marigicĩirie nĩ ũkeyumĩria ũnyitanĩre na bengi ya Equity thĩinĩ wa road show ya Equity Endeleza Road Show. Amemerekio the Amilele FM nĩ mũkanyitanĩra na Equity Road Show ĩno na ũkeyumĩria wone ũrĩa ũngĩhota kũhingũra account, kũheo ngombo, njĩra cia gũkũria biacara yaku, insurance na motungata mothe ma bengi ĩno ya Equity. Mweke ũyũ nĩ wa mũndũ wothe, mũhũri wa biacara, mwana wa mama chama, you know, ona kana mũrutwo, koguo gũtirĩ mũndũ ũratigwo na thutha. No tandakwĩra nĩ gatano, koguo nĩ rũciũ 3rd of October, na horo makĩria ũngĩgwatĩra motungata ma Equity nĩgetha wĩgwatĩre no hihinya *247# kana ũcere rũhonge rwa Equity o ruothe magagĩkwĩra karibu member. Mũthenya wa rũciũ nekeyumĩria nĩ Equity Endeleza Road Show, mũikari wa Kawangware na icigĩrĩra ciakuo ũkĩnyitanĩra na timu ya Amemerekio the Amilele FM nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya makĩria ũhoro wa motungata ma bengi ya Equity. Na nĩtũthiĩ na mbere na ndereti tondũ nĩ tũgũtigĩ tũkaiga kĩrona nĩ gĩa bata mũno makĩria na nĩ ũhotaga gũtuĩka kĩo. Na nĩ tũgũthomaga kiugo kĩa mũndũ tumaha mũndũ gwĩtwo Daudi atĩ ndagunire we wika, agunire nginya bũrũri mũgima. Na he mũndũ we hau wonete akarigwo atĩrĩ egũkinyũkia ikinya atĩa. Yes. Thank you Nancy. Tũgĩthiĩ nĩgetha tũhote gũcokia kĩũria kĩu rĩ, no wega twambe tũranie atĩrĩrĩ, we nĩkĩ ũrona, mwĩroreri we nĩkĩ ũrona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa business ĩyo rĩ, ũrona wamĩrorera na mbica ũrĩa kũhana ihinda rĩrĩ rĩ, nĩkĩ ũrona thĩinĩ wayo, harĩ nyũmba yaku rĩ kana family yaku na ciana ciaku rĩ, nĩkĩ ũrona thĩinĩ wayo, ĩyo family ĩra struggle rĩ, nĩkĩ ũrona thĩinĩ wayo, biacara ĩyo ĩra struggle rĩ, nĩkĩ ũrona thĩinĩ wayo. Tugaga atĩrĩrĩ, ũngĩona failure, angĩkorwo maitho maku monaga failure, ũkoragwo ũfĩrĩte ona ũtambĩrĩirie. Koguo angĩkorwo nĩ ũrarora biacara yaku ũkona atĩ nĩ fĩrĩte kana ũkona biacara yaku hatirĩ already, ona korwo he kĩndũ ũrendia ũmũthĩ, ĩyo biacara already nĩ ĩgwĩte tondũ already nĩ wonete kũgwa kwayo. Family ĩyo ĩra struggle rĩ, we ũramĩona na mbica ĩhana atĩa. Kwĩna mũndũ ũmwe, kwĩna mũtumia ũmwe wakorire pastor akĩmwĩra atĩrĩ nonsense, ũrĩa mũthuri wake atuĩkĩte mũrebi, ũrĩa anyuire njohi, ũrĩa agĩte kwĩmenya, ũrĩa agĩte kuoya responsibilities nginya cia nyũmba gwake. Mũtungatĩri amũririe atĩrĩrĩ, warora nyũmba yaku rĩ, warora mũthuri waku rĩ, nĩkĩ ũrona? Akiuga atĩ ndĩrona mũthuri agĩũka mũrĩu, niĩ ndĩrona mũndũ tu ũngĩkua nginya na ihenya mũno, oragĩtwo nĩ njohi, ndĩrona tu mũndũ ũtarĩ na future, ndĩrona tu mũndũ ũtarĩ na kĩoneki nĩ tondũ wa family. Mũtungatĩri akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũgĩe na mbica ĩngĩ
ya muthuri waku kumania na umuthiri ambia kuona muthuri urariha school fees ambia kuona muthuri urariha rent ambia kuona muthuri uragurira family nguo ambia kuona muthuri na wambiririe kumuona na maitho macio na wambiririe kumuhoera thutha wa mwaka umwe ri anyway before mwaka umwe uthirite ri mbere ya mwaka umwe guthira ri mutumia ucio ni acokire kwi mutungatiri ringi akimwira riu ni haria nginyite ri kuhoya ni hoete no re wanjirire njike ni njikite no ndirona hena change akimuria atiriri niki urona umuthi akiona muthuri ri urona riu onoka kiroko hindi okaga at least ni rikoga na ndum na like tha kenda riu ni akeithagia okaga gwakia akimwira aca coko hau urari muthuri waku ni ekwagira thutha wa mwaka umwe ri muthuri wake amwitire akimwira atiriri ndirenda kurihira twana school fees akimuhe nuthu ya school fees first miracle yarigikira muthenya ucio agicoka kwi muhunjia akimwira atiriri riu uri uranjiraga nyambiririe kuona ri ni nyambitie kuona result cia kiria wanjirire tondu ambiririe kuona picture njega ambiririe kuona mbica njega ambiririe kuona wega thĩinĩ wa mũndũ ũcio and eventually he became a very important man athire agitigana na indo icio agituika family man agituika mundu wa bata no wa muthondekire ni mbica ya mutumia wake niki urona thĩinĩ wa muturire waku ni urona biashara yaku tangi turn around ituike ya kwagirira ni urona nyumba yaku tangi turn around twana tu uguo uraroro kona njira tuthiete nayo no kona mwiroreri ati ti njira njega ri ni urona thĩinĩ wa ngoro yaku a turn around ya muturire wa mwana waku ni urona tongi make a difference thĩinĩ wa muturire wa